Shidwe kabisa kaisa kansa eno yaimire nako. My wife. Uraigua atia riu? Igua na matu. Ate na matu. Ndirakuria uraigua atia ukauga uraigua na matu. Ndirakuria mwiri uraigua atia. Ndakurehera ndawa hai. Tanyue no turore ka ruo ne guguthira. Ikarathi nyue ndawa wega. Ikarathi. Kansa ishidwe. Murimu uyu waumire nako no uguthira thiini wa ritwa ria Jesu. Meria. No guka wega. Oi, my wife, pole sana. Pole sana. My dear. Ni aria nginyite. Iwe murimu uyu. Tigigwa taita kuhona. Kai. Udidekire. Riu nirenda kuherutha. Wikanie we mutumia ungi nigetha mwire twana. Tingihota kurega undu ngihota kurega twana wika. Kai, you are not serious, sweetheart. Ukajira nginya hikanie. Hikanie my dear. Yani fiu onete ne kodiga uradiga. Tamurimo uyu. Ni ududire muno. Tigota gutobora wiki ino kai. Riu ndenda wiki ndenda atiriri. Mwaretie nginya Ngai ukona fiu ndige sweetheart. Ndigire ciana. Mwareke mutigire ciana. Ndagutiga wika hikania. Mware na ukinake twana twitu. Mumana niguo ngwendete wendo ucio fiu. No nyone ungi wi ngoro njega ta serious. Ono kabe. Ule tesi situ. Reke tumagire ciothe. Kinya TV. Kinya firiji. Mutumia uria riu kahikia riu wandiga. No waheruga. Ndakuheruga. Ite. Ndakuheruga kumwakora. Ite ciothe. Ici ndirakoretwo ndakugurira njeru. Reke astomire. Kira mwire twana twitu. Tutigathinike. Na TV we. Nginya TV. Ni atume indo ciothe. Kinya thaburia ciothe. Nginya thaburia. Oya nginya ruta mucii mutumia angi agiuka mucii ungi endaga guka na indo ciake. Waherutha akahuthagira. Ciothe my dear. Ngiahuthire ciothe. Tondu ni ngwendete urire twana twitu nake. No riri uria witu we. Nginya uriri. Komaga iku. Tamai nginya uriri. Komaga iku. Undu ucio urahatiriria. Asa ndukaigua wina thina. Umete ngoro yakwa. Ito ni ngwendete. Atumendire. Nginya thaburia. Nginya thaburia ciothe. Ona ngui urangurire. Nginya nguo iria ndirakugurire. Reke ekagire. Ciothe. No waherutha ekagire nguo ici. Ciothe. Reke ekagire. Witikie ni nyende ndirenda uhikana. Murire twana twitu. Ona iratu iria ciakwa we. Ona iratu. Reke ekagire ona iratu. We ndangiiga no ni iratu ciaku. We ukiri kiguru kinene namba 48 na ekagira namba 40. Ndangiiga no ni cio. Wewe hao. Ndirakua shindwe. Kai. Omaigeta na hau pending nigetha nguo murehe. Ndiragikua. Sikufi. Shindwe. Ndirakua. Kushikwa nakuo. Makite. No ni tondu riri. Ha nguo ri. Uraiga ngamuhe. Na we uria wigana momo. Wigana biu hippopotamus. Ucoke ucio nguringithanie nake na nguo no cio ni size 8. Ni mahe. Niko handura muigete nigetha ngue umurehe. Ndirakua. Ndia ndigukua. Makite. Ndirakua. Uguo na nduri na cancer. Ndireke ndo. Nie ndi mundu muhonu. Ndire murwaru handu ndi na cancer. Ndirakua. Ngairirikana thuri aria tunyitagwo ni atumia. Makite. Nimeshiko. My sweetheart. Yani uria ngurite na ngorono yakwa yothe.
Uko na mpango wa kando. Ni ona ni makite tondu uria ngwetuite nyuma hakuhi kurira. Riu ni ona ngurira gabiu piu ngiona ucio ngitacoka. Na niguo ngukenete na ngoro no maitho Ngai. Ndirae kuwa ni ndiri murwaru handu. Ngionokete. Roe kira mihaka riu. Ngai. Tamakane twire riu Ngai aturirikane wendo uyu biu tondu riu tucokie wendo wa kiambiriria. Ngai. Ndirakua. Ndugukua. Asa ndigukua maidia. Makite. Ndigukua. Ndama. Ndi muhonu. Wi muhonu. Piu. Uguo ona cancer nduri niguo. Nie ndi na cancer. Ngai. Ndire handu. Ngai ni aririkane athuri atu na mpango wa kanda tugitige. Ngai makite. Atere. Ta imagine we na 350 we na eka ngima ya mugunda guku Kajiado. Kundu guku kuretwo maili 9. Njira ino ya guthie na manga nikuo turakwenderia eka imwe na 350. Kundu guku kwina tiri mwega muno. Ungirora mwena uyu ta hande ici ni itongoro iremetwo guku. Guku no urime nyanya, no urime mbembe we wendete kurima. Na we wendete muciĩ waku kuhuruka handu utaragio ni mundu. Guku ni ugoka muciĩ waku mwega. Na eka imwe ni nene muno ukienderio 350. Tuhurire namba ino haha. Unjire Njogu ndirenda undehe kuu murendie migunda iyo ya eka imwe na 350. Na no urihe kahora kuma mieri 3 nginya mieri 6 ugakorwo ni urekirie kuriha. Ona ugakioya eka ingi nengi. Nigetha ona ukioere ciana ciaku niki wetereire. Ndutuhurire.